Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Njamba ya wĩra. Twĩna Reverend Mũratha na wagĩcoka ũkĩngeithĩrie wa Mũratha. Nĩngũmũgeithia. Na nĩ aranjambia mũno rendio-inĩ. Reke ndĩmũcukĩre haha. Na Bishop Tũkũruta Jonah mbũri. harabu na Reverend. Hihi tũgĩtiriha mũtungatĩri, tũkũmenya Njenga atĩa ngano na thawani, tũkũmenya atĩa mũndũ wa kwĩhĩka wa kwĩyeta, tondũ ndĩragwo kwĩna gĩthurano gakũcia kĩarĩ kwanyu Njenga, mũndũ akĩhĩtũkĩra Sunday nĩ gĩthurano iria cietĩtwo cia thutha wa mũndũ ũrĩa warĩ kuo hihi gũkĩhurũka, agĩitĩrĩrio maguta na akĩrwo igũrũ nĩ rĩaria, we nĩwe Ngai oiga nĩho gwathana gũkũ. Sunday ĩno ĩngĩ agĩthiĩ rĩ, akĩigua kwĩna ũngĩ ũrĩ kũu ũraitĩrĩrio maguta, akĩhũndũra ngari agĩũka, akiuga mũtungatĩri wakiugire nĩ niĩ igũrũ rĩrĩ, akĩrwo ĩhĩ arĩtie hĩndĩ ĩyo, Mau no marĩ ma ũmũthĩ nĩ ũyũ. Kĩma ndũkĩnengera gĩcunjĩ, kĩrwo ĩhĩ kĩendaco kwa mũganga hakirudi. Tũgũkũrana atĩa andũ arĩa mararia ma na arĩa mararia maheni, no gĩtũheaga kĩhonia gĩa kũrĩa tũrathiĩ? Thank you Ndiritu tondũ wa kĩũria kĩu, na nĩ ndaigua nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Tũgĩtiriha. No ta njĩtĩkĩrie nyambe njoke harĩa hauma BBI. Ũyũ oneka nĩ wa BBI gatagatĩ. Njuge atĩrĩrĩ, Ndarĩrio nĩ roho. Niĩ he kĩndũ warĩrio nĩ roho. Ndarĩrio nĩ roho haha. Roho, roho ũrĩkũ? Ũtatũtwĩre nĩ ũrĩkũ? Tũtwĩre. Ndĩroria atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩroririe ũguo na ira, nĩ ahunjia igana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mena ciana high school na me thĩinĩ wa board ya cukuru? Na ndĩramoria atĩrĩ, nĩ mũĩ bursary hihi yarehwo thĩinĩ wa cukuru, andũ acio me gakundi-inĩ kau mangĩkorwo na mwana kũu nĩo mambaga kũheo nĩgetha mathomithie ciana ciao? Nĩ ahunjia igana ona thaa ici, tondũ BBI ĩyo nĩ gwĩtana ĩretana nĩgetha, na in fact nĩ ĩrahe andũ gĩtĩo. Ta rĩu rĩ, ona mũtongoria wa gũkũ chairman nĩ gwĩtwo etirwo, akĩ-invitwo nĩ BBI nĩgetha athiĩ akaheane opinions ciake na views ciake on BBI. Nĩ magĩkoretwo magĩtana. Kaĩ ahunjia tũrĩ atũhũ atĩa tũtonaga invitation letter ya gũthiĩ kũheana views citũ? Kũragĩtuĩka mwĩ represented? No. Mwĩna atungatĩri me Tũra kũu? representwo no. Nĩ ũrĩkũ ũmwe ũrathire araheana views ciao? Ndĩraiguire professor aria atĩrĩrĩ, rĩrĩa atwaria chairman nĩ onire atungatĩri kũu. Nĩ maririe o. Na ngwĩciria no ũkĩũrie professor hwaĩ-inĩ. Marĩ kamĩtĩ ya kwamũkĩra. Niĩ ndionete mũthenya ona ũmwe handũ mũtungatĩri araria akiuga ithuĩ tũrauga katiba ĩno haha, katiba ĩno haha. Na niĩ kondetwo rĩ, no njuge atĩrĩ, no wega nĩ gĩthondekwo building bridges ĩno. No nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ mohiki maigana mũrũ wa ithe witũ Reverend wa Mũratha ohithanĩtie, nĩ mohiki maigana mohithanĩtio nĩ Reverend Kibe, nĩ maigana atungatĩri marĩhĩtwo nĩ thirikari, na nĩ maigana sheikh arĩhĩtwo. Nĩkĩ gĩgũtũma gũtuĩke gwĩ kanitha mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Atĩ niĩ nĩ nguohithania mohiki free na ndirĩhwo nĩ thirikari, no mũndũ ũngĩ nĩ akuohithania na arĩhwo. Na ngacoka ngoria atĩrĩ, BBI ĩno rĩ, nĩ yaũ naũ? Nũ wamĩrehire? BBI ĩno rĩ, nĩ legal? Kaĩ mũtongoria twakĩmũthurire agĩthiĩ agĩtuĩka above the law? Atĩ ageithia mũndũ nĩ magũthondeka kamĩtĩ ya gwĩka maũndũ. Hihi igũrũ rĩrakiuga atĩ twerekeire kũ tũgĩtiriha? Tũgĩtiriha, tũgĩtiriha. Niĩ ndĩraigua igũrũ rĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũregane na BBI ĩno. Ũguo nĩguo Niĩ igũrũ nĩguo rĩroiga. ndĩraigua roho akĩnjĩra, na niĩ nĩ ndĩraigua roho nĩ araria na niĩ biũ, na ngaigua Mũga support you. Thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraigua biũ atĩ gũtirĩ na referendum. Na ũngĩkorwo referendum ĩyo nĩ ĩgakinya kwĩ mwananchi wa kawaida, ndĩkahĩtũka ona hau. Tondũ ũrĩa Reverend Kibe aratinda agĩtwĩra kanitha ũrũgame, ũngĩkorwo kanitha nĩ ũkũrũgama, nĩ ũbatiĩ kũgĩa na mũgambo ũmwe. Ithuĩ rĩ, twaimirwo igoti nĩkĩ? Arĩa angĩ makĩheo. Ũngĩkorwo katiba ĩno nĩ tũgũkĩrwo tũingĩrie, tũtikĩheo igoti ritũ tribunal itũ. Rũgama hau. Na mũtungatĩri nĩ auga atĩrĩrĩ, kanitha nĩ society, ndĩngĩhananĩrwo na society, which is very true. Nĩ tũkĩrwo na ithuĩ tũcirage macira maitũ. Nĩ macira maigana maciragwo nĩ macibũ thikũ ici? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũciraga macira marĩa maingĩ, nĩ tũrĩhagĩrwo macira macio tũciraga. Tũkĩrĩkia. Reverend, kiugo gĩaku kĩa mũico. Kĩa mũico tondũ mathaa nĩ marĩagire. Niĩ nĩ ngwenda njuge kanitha nĩ ĩrĩ na itemi inene mũno thĩinĩ wa society, na toguo twakorwo twaria ndereti icio. Kanitha noguo ũngĩhota kũheana kĩndũ gĩtagwo direction. Na njuge rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kanitha kũhoya, na nĩgetha kanitha ũhote kũrũgama na ũheane mũgambo, ũheane kĩndũ gĩtagwo direction. Na njuge toguo Reverend Mũratha ekugĩte, nĩ kũheana ihinda rĩa gũkira mĩaka 400 between Old Testament na New Testament. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kanitha kũrũgama nĩgetha warie, kanitha ũheane kĩndũ gĩtagwo direction. Na koguo nĩ njiguire bwana Ndiritu oria nĩ gũtigĩte Mikaia wa Imura, soon and very soon kanitha nĩ ũkũheana mũgambo rĩu uge ũũ nĩguo Ngai aroiga. Na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ ũkwagĩra. Tũgĩtĩria. Thank you. Tukĩrĩkia ngwenda kuga atĩrĩrĩ, he bishop wa Lutheran wa South Africa na nĩ acokire agĩtuĩka president wa South African National kĩrĩa Church, Council ya Churches tena NCCK, na etagwo Buthelezi. Mũthuri ũcio nĩ ageririe mũno kuonania society na kanitha cingĩtwarana atĩa. Noguo ngũcia noguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũmenye atĩ kanitha nĩ part ya society, na he maũndũ mamwe ta macio ma building of the bridges ma mokaga na mokaga nĩgetha, tondũ that's a prerogative ya president thĩinĩ wa presidency, it is legal. Wa mbere nĩ legal. Haya, no nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, what is being discussed. Wa kerĩ, hĩndĩ ya Zimbabwe etagwo Rhodesia, harĩ o bishop wetagwo Abel Muzorewa. Abel nake rĩ, augaga atĩ ekwenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo, tondũ arĩ activist, tondũ nĩguo kana nĩ kũhũrana na mũthũngũ, nĩ kũhũrana na maũndũ marĩa mekuo, akamĩta nĩ mbara righteous, which to us it is a bit, tondũ arĩ nationalist. Do we have to become righteous nationalists, tumire barabara twĩke maũndũ macio? Aca, by no means. O ta Paul roigaga, tũkuga atĩrĩrĩ, tũkũrũgama na ũhoro wa ma, twarie twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ thĩna nĩ haha, ngoiga ũũ, ũrĩa ũngĩ akoiga ũũ, ũcio ũngĩ akoiga ũũ, no tũngĩgĩa na voice ĩmwe, we'll be able to hit maũndũ marĩa meho. Koguo njuge nĩ ndakena na kanitha nĩ ũramenya ũrĩa ũreka, na kanitha ti gũkira ũkirĩte, nĩ ũrahoya, no atungatĩri rekei to speak out. Ĩĩ, na ndagĩka ĩmwe tu, Jumaa twĩna mahoya kanitha-inĩ gwakwa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo na makorwo me ma kesha Q River, St Peter's Q River, na tũkoretwo na timu ĩrahoya nĩgetha bũrũri ũyũ at least tũgĩe na direction, tondũ tũtigũthiĩ mbara-inĩ, tũkũhana o Joshua, tuhe tũrumbeta, thingo nĩ cigwĩka atĩa? Nĩ ikũmomoka. Asante. Koguo Friday Friday tũke kesha. Moke kesha St Peter's Q River. Tucemanie St Peter's Q Na River. Njenga mũtikanagĩtĩre no Niĩ kuge njamba ĩno. Ngakorwo ndauma kera. Kera ĩ. Ĩĩ. No ũke tũkece. So nĩ ngoka twĩtũkĩire hau na ndagĩtarĩ. Ĩĩ, one. Ĩĩ. Ndimoke. Tũrĩ ciarwa. Asante sana. Thank you. Na ũgatuohagĩra rĩrĩa rĩngĩ twagwĩta wa Mũratha. Nĩ kwarĩ mũtumia ũmwe. No baba etagwo Mũratha. Oh. Ah, koguo Njĩtagwo ithe wa Mũratha. Ĩtagwo ithe wa Niĩ njĩtagwo mũgo wa Mũratha. Oh. Ĩni tondũ he mũthuri wokire kũ introduce handũ twarĩ, akiuga niĩ nĩ niĩ Mr Njuguna wa Mrs Njuguna, tondũ tuoĩ Mrs Njuguna no tũtiĩ kĩ Mr. Njuguna. Akiuga niĩ nĩ niĩ Mr Njuguna wa Mrs Njuguna. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmwe. Nĩ mwatũtũmĩra SMS nyingĩ mũno, tũtingĩhota kũthoma ciothe. Tũkĩrĩkia na ruo, nĩ kwarĩ kanitha ũmwe warĩ mũnene mũno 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 mũno, na yuthi ya kanitha ũcio ĩkĩnyitana ĩgĩkorwo nĩ gũthaka ithako rĩa ngerekano, na ũmwe wa anake acio arĩa mathaka ithako rĩa ngerekano athakaga eta Caitani, agĩcorwo mĩcoro yarĩ mĩthũku mũno na agĩkĩrwo makuo marĩ moru mũno, akĩhana o ta Caitani ũrĩa twĩciragia ũhoro wake thĩinĩ wa meciria maitũ. Makiuma ithako gũkĩ rehearse, gũkĩanjia kura, agĩciria tonye kanitha-inĩ na haha thutha eyũe wakairia mbura ĩrĩkĩte nĩguo ainũke, no oka harĩa aikarire ũrĩa mariganĩtie agĩthama akiuma kanitha. Wathire ũkiumagwo nake agoka oka mbere nĩguo akĩigue pastor ũrĩa areka atĩa. Arauga. Arauga rĩa mũico onire nginya mũtungatĩri nĩ auma, nĩ athiĩ, magĩtigwo we na mũtumia warĩ kĩonje. Mũtumia ũcio akĩmũhũgũkĩra akĩmwĩra, "Ngoma niĩ ndikoragwo na ũru nawe, ona mũndũ ũrĩa ũtwĩraga tũkũmene nĩ ũrĩa wathiĩ, no ona ndiũĩ akũragia kĩ." Mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.